twakorire maundu mebaritu muno na mathiete makirituhaga muno kindu kiria giturituhire Nyoks ni mathire bara twakorire mathire maya tigithu tuoete no moeto ni bururi wa Kenya gwari thirikari ria yari ku na mathire maya ri matioeto gwaka maungana kwa Njoroge uri ungimwita mucebani hara rugini umwire mundu witu athire gaka ndukindigire mathire maya moeto gwi China na kuria thungu na no nginya turihe tondu ni bururi woire kana ithu twari guka tutiari kuo moirwo ni thirikari yo yahitukire ikioya mathire maingi muno mutino ro twina guo munene Nyoks ni ati mathire macio marakinyire kuriho kahinda gaitu tivu tuoete tondu guko ya runi rwa miaka 5 rwa miaka 6 miaka 7 ithu turaingirire thirikari ni turakora ni hindi maruri macio riu marenda kana gwikate kuriho na riu Kenya ri no kinyora ithu tuthondekeritwe ritu tutingituika ate ithuĩ twakioire mathire na tutikuriha riu ni rio wonete gukoretwo gwikuritu muno tondu kurathio kaigwa na gwakinya mweri turekana bilioni 60 cia bururi muna iriho maundu macio ni masainanirwo ni thirikari na gwikuoya thirikari ri ndungithie uge maundu maria mekirwo ni thirikari yariho ati no aregana namo kana ndumoi twakorire maundu maria mega tukimayukia maria maritu tukimayukia mothe no maitu uguo njire andu aitu thina uria munene muno ni mathiri maria twakorire na ni hindi makinyite gwikate kurihwo in fact mwaka uyu wa 2024 uyu roka Euroboard mbeca icio etwo nyingi muno mamilioni na mabilioni ma mbeca ni hindi gakorwo ikendekana gwikate kurihwo riu tutingiuga ati tondu tithio tuoete mathire macio ati ni tukurega kuriha tondu tungirega kuriha ntwa blacklist thiini wa thi yothe na gutire bururi ungi ukenda kuruta wira na ithui uguo mathire macio ni maitu ni mamo Kenya nginya karia gatari gaciare karia ona thire ura tureka ni kugeria kuriha mathire macio na tikuru uguo kuroneka tondu one ona kuhota kuriha thire utagucererwo no ikinya mundu no age kuona tari kaundu kanene tondu we ona andu ingi no matirete kuri hathire Nyoks ona guku matura-ini no we na muthire wa kukopa ni harusi kulipa ni matanga no andu matirete kuri hathire no rutu thirikari responsible tutingithie tuge ati tutikuriha mathire bara twakorire ati twotithio tuoire koguo kaundu kau ni gakoretwo kari oho na no tuguthie na mbere na tugithondeka kana nie ndirona no kurathie gukiagagira